Munini wa Odinga Martha Karua anjĩrĩirie kiumia kĩarĩria ceceni cia umemerekia iria imemerekagia na thiomi cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Karua akĩũria aikari a gĩtarũ kĩu kĩrĩa kĩrĩ na kura makĩria ma milioni 5 magathura Raila Odinga oerere wathani President Uhuru Kenyatta agĩtiriha. Raila nĩ kiongozi kana mũtongoria wina wĩigĩrĩrĩki no kinyĩtie handũ angĩrwo na gĩthweri kiongozi amekoma na nĩkĩo ũraigua andũ makĩmwĩta baba. Ti baba mũciari no nĩ baba tondũ ũtongoria wake rĩu nĩ ũgacĩire akagĩa kĩwango kĩu gĩa gũtĩĩkana agatuĩka baba wa mipango, baba wa uongozi, baba wa ugatuzi, agatuĩka mũthuri wonete kũraihu na mũthuri ũramenya bũrũri wĩna bata gũkĩra mũndũ. Nĩũrĩtie atumia arĩa nĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa aikia a kura bũrũri-inĩ mamũnyitĩrĩre kuona gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩro kĩrĩa kĩnene atumia manakinya ũteti-inĩ wa bũrũri na nĩ kĩonereria kũrĩ airĩtu. Reke tũkorwo barĩa thirikari ĩrĩ tũcoke tũkorwo gũkũ cabinet na kũrĩa kũngĩ guothe mũtumia kĩo atumia nĩ marũgamĩtie mĩciĩ o tũkĩrutithanagia wĩra na athuri no wĩra ũrutĩtwo nĩ mũtumia mũciĩ ũkoragwo wĩ mũnene ona akorwo tũtitindaga tũkĩanĩrĩra. Tũnyitanĩre na athuri tũrũgamie bũrũri. Rĩrĩ nĩ ibinda ritũ, nĩ ibinda rĩa ciana citũ cia tũirĩtu tondũ ũrĩa tũgwĩka tũramonia maũndũ aya no mabotekeke. Mũtongoria ũcio wa NARC Kenya kĩama mũmemba wa Azimio One Kenya augĩte atĩ ũrĩmi na ayuthi a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na bũrũri guothe nĩ makagunĩka na iganda cia ũrĩmi ũhũthĩirio thogora. Mbere nĩ kuona atĩ fertilizer nĩ yaikũrũka na thirikari itũ yoiga atĩ nĩ ĩkathondeka industry imwe ĩkũthondekwa nĩ atĩ tũthondekage mborea gũkũ Kenya tũtige gũtinda tũkĩthi kũgũra nja. Arĩmi a Mount Kenya na arĩmi a Kenya maka benefit bei ya mborea gũka thĩ kuona atĩ nĩ mateithio kũgĩa na thoko tondũ akorwo nĩ indo iria tũrakũria kana nĩ majani na kaũa kana nĩ miraa kana nĩ mũcere indo ciothe iria ikũraga thirikari itũ nĩ ĩrĩgeragia kũnyitithania mũrĩmi na thoko na kũgitĩra mũrĩmi agakorwo atĩ nĩwe ũrarĩa thithino ya moko make. Karua akiuga atĩ Odinga nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria President Uhuru Kenyatta atagakorwo arĩkĩtie agĩtiriha wathani wake. Icio nĩ mbia cia mũingĩ tuigĩte tũgata. Twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtaratara wa kũrĩkia miradi mbeca icio ikorwo nĩ cia gũteithĩrĩria mũingĩ na makĩria mabarabara nĩ tũkarĩkia. Gũkoba ti kũru. Aingi aitũ kana nĩ ngari wĩnayo kana nĩ nyũmba ona rĩngĩ indo cia nyũmba nĩ gũkoba tũkobaga rĩngĩ gwa sako kana kwa bengi yaku. Gũkoba nĩ kwega na nĩ gũtũteithagia maendeleo. Kĩrĩa kĩũru nĩ gũkoba na ciage kũrutithwo wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire kana gũkobwa ciwe. Mĩaraho ĩno atongoria a Azimio Karua na Odinga nĩ matanyĩtwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kuha aikia a kura bũrũri-inĩ makiuha aikia a kura a Kajiado matũra-inĩ ma Ongata Rongai. Na nĩ tũĩ nĩ maũndũ tũkabota na nĩ maũndũ mekũbotekeka. Koguo andũ a Kenya matũbe kura ciao moĩ twĩna wendi tũrĩ andũ a wendi mwega na nginya onamo matũ support maũndũ aya nĩ magekĩka. Kiserian na Ngũng'u handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.